Karibuni na mtulie tafadhali. Tunaomba mtulie. We urge everyone to be orderly, please. Let us have order in the courts, please. Let us have order, please. We need some order, please. Please let us have some order. Order, please. Let us have order in the court, please. Let us settle, please. Let us settle. Let us settle. Kindly let us settle down. Please let us settle. The media will request that you be on one side. Let us all settle, please. Settle down, settle down. Settle down, please. Settle down. Settle down. Let us have some order, please. Let us have order. Okay. Be settled, please. Let us have some order before we start serving you. Tunaomba mtulie, tafadhali tulieni kwanza. Kila mtu atulie, tafadhali kila mtu atulie. The media, please. Media people. Let us maintain some order. Okay. Let us. We need some order. Okay. This is the entrance to the registry, so I would want it cleared, please. Let this entrance be cleared. This is where we want to start the business from. Let us have some order here. Okay, I have some announcement to make. Tafadhali wananchi, tulieni kidogo. I need to make some announcement. For those who have come in, I need to make some announcement, please. Some silence. Who are you to tell me to stop? No Raila, no Kenya. Evidence. Where is evidence? What do you want? Where evidence is here, but evidence. What
evidence Mwiroreri wa Inoro TV ici nĩ mbica cia imwe kwa imwe ũrathiĩ na mbere na kuona kuma kũrĩa igoti-inĩ rĩa Milimani kũrĩa cira wa gũtetia maimĩrĩra ma gĩthurano kĩa All Present marĩkĩtie gũkinyio nĩ andũ maiganona. Kuma rĩu nginya kĩrĩa kĩgeni tuonete nĩ atĩ he mũndũ wa mbere wambire kũrehe maimĩrĩra mateta make na marehire thaa 5 ũguo na ndagĩka 10 etagwo John Njoroge Kamau. Ũcio nĩ wambire kũrehe petition ya mbere na mirehire akienda nĩ gũkwĩra maũndũ marĩa agũkoragwo akienda kana mamwe marĩa marenda igoti rĩke. Wa mbere nĩ ta kuga atĩ kwĩrwo kana agĩikia igoti kana agĩtwara cira ekugaga kana cira wake ũretwo election petition of 2022 between na akaiga ndorame first petition ni Kelef Khalifa, George Sewe na Ruth Mobi. Grace Kamau ni akeri Kenyambe gũtware a mbere biũ nĩgetha ngũmenyithie ũcio Njoroge nĩkĩ ekwendaga. Ucio gwitwo Njoroge arehire handũ-inĩ ha mũikia wa kura kana rĩrehirwo first petition irehirwo thaa 5:30 na irehirwo nĩ mũndũ gwitwo kana John Njoroge Kamau nĩ mũikia wa kura agĩtetia maimĩrĩra ma gĩthurano na arĩa arenda macokie cira kana arĩa araiga mangĩcokia cira athitangĩte Wafula Chebukati tarĩwe mũthitango wa mbere kana mũndũ ũragire gũkorwo agĩcokia cira ũcio. Mũndũ gwitwo William Samoei Ruto eta second respondent na Rigathi wa Gachagua third respondent na IEBC eta fourth respondents. Acoka kongerera Raila Odinga, Martha Karua, Juliana Cherera, Irene Masit, Justus Nyang'aya, Francis Waderina, Professor Abdi Yakub Gulie na Boya Molu marita interested parties na mamwe ma maũndũ marĩa marakenda nĩ gũkorwo gĩkwĩra mekwendaga atĩa. Na mũndũ wa kerĩ nake kũrehe petition irehetwo ciganona. Ya kerĩ irehirwo nĩ mũndũ nĩ timu ĩno ya andũ megwĩtwo Kelef Khalifa nĩ first petitioner, George Sewe, Ruth Mobi na mũndũ gwĩtwo Grace Kamau na mathitangĩte kana andũ arĩa marenda makorwo magĩcokia cira ũcio andũ arĩa mathitangĩtwo nĩ IEBC, chairman wa IEBC William Ruto na interested party haha nĩ mũndũ gwĩtwo Attorney General. Iyo nĩ second petition. Ndikana mwena wa Azimio One Kenya Alliance no maiga nĩ matũmĩte petition yao kũgerera mtandao na nĩ megũcoka marehe no yao ĩrĩa ĩrarehwo kana ĩrathomwo nĩ mũndũ gwĩtwo kana mũndũ ũrĩa wamirehe no ya Azimio nĩ Orengo niwe ukorwa githoma kiria ino yao kana petition ino ya gatatu. Kuo ni petition nyingi cirehetwo na kiria riko kana kawaida riri kiria kirathi na mbere ni guthurimwo kurathurimwo tondu warehe petition no nginya mbe thũrimwo ni makarani ma igoti mamithũrime maroreka nĩ kinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire nĩgetha cira ũcio ũkorwo ũgĩthikĩrĩrio. Na ririkana kuma ũmũthĩ nginyagia hĩndĩ ĩrĩa cira ũgatithanio nĩ thikũ 14 kuma mũthenya wa gũfile petition thikũ 14 no nginya cikorwo cikĩhĩtũka nĩgetha Supreme Court ikorwo ĩgĩtua kana igoti itũgĩrĩrwo gũkorwo rĩkĩrĩkĩrĩria maimĩrĩra ma cira ũcio. Na maũndũ marĩa megũkorwo hihi petitioners makĩhoya mamwe maũndũ marĩa marahoya nĩ atĩ gũkorwo ũhoro ũcio wa gĩthurano ũteanĩrio. Tarĩu no ngũthomere petition ĩyo ya Khalifa Sewe na Grace Kamau ũrĩa marauga marenda igoti rĩke atia. Kimwe gĩa maũndũ marĩa marenda igoti rĩke nĩ tati no mende andũ acio maabitha acio wa mbere marenda gũkorwo atĩ na itua rĩa igoti rĩa kuga atĩ a declaration that the constitutional mandate for tallying and verifying election results be as received at the polling station
has been undertaken by the commissioners of the 4th respondents and not the respondents mariothe hamwe te mothe matinaiguana horo wa gucokia maimiriro mau matinakorwo manyitanira othe ati IBC kwina commissioners amwe matanetikania no rirathi na mbere koguo mani maundu mamwe ma maria hihi mundu ratwara kana thiete gutetia maimiriro maya arenda igoti ritianirie ni tondu commissioners of the IBC matinahota kuiguanira magitua itua riu riothe koguo ritingihota gukorwo riria andu othe taru 4th respondent hagu kwirite ni mundu gwitwo ni amwe aria ngurire 4th respondent ni IBC commissioners aiko commissioners amwe matinetikania na itua rimwe matiratikania na maimiriro macio ri matigire gukorwo ni mao mariothe ni ma andu amwe riu ni ihoya rimwe rihoetwo ihoya ringi rihoetwo ni ati a declaration that the presidential elections held on 9th August was not conducted in accordance with the constitution where applicable law rendering the declared results invalid, null and void. Ati mamwe maundu maria kana githurano kio gitie na rumirira watho riu ni ihoya rihoetwo ni andu maria matetitie meimirira maya makiuga ati watho ndwarumirirwo na no mende githurano kio gikorwo gigiteanirio giothe o giothe gia president ati gitina rumirira watho no ndu cio ngini ati respondent wa mbere uria ni Wafula Chebukati akorwo ati ndangihota gutariria kana kwerethera maimiriro mothe ndari na hinya wa gutiria kana ona gucenjia maundu ma githurano undu cio ngini ati the second and third respondents aria ni riu haha turario horo wa second and third ni president elect na deputy elect ati matiathurirwo kana matianirirwo uria kwagirire na kiwatho na koguo undu cio wagire gutianirio na kindu kingi marenda kieherio ni gazette notice ya gutua president Muthure iria ni gazette notice ya 9773 ikoro itari njega kana ikoro ni invalid na ikoro gitianirio kindu kingi rona ni ati hindiria atetia ya kana atongoria ya Azimio One Kenya Alliance makinya guku ni maimagario ni atongoria ni arumiriria ona njira nene na rukira kireka ni maabitha borithi kugeria gu control kana kugeria kurigiriria ma andu aya muingi ndukaingire guku igoti ni rikana igoti riri ria Supreme igongona riria kana ciro wa Supreme rathikiririo igoti ni riria ria Supreme no rirathikiririo kuria igoti ni ria Milimani na rirathikiririo haria Jahamaini na haha Jahamaini ni tondu kana kira kira tumathikiririo nigetha gukorwo na wadanduku na warie kuria andu maikota guthikiriria cira uyu na njira iria yagirire mwirori wa Ino TV ndira kwira ici ni mbica cia imwe kwa imwe kuma kuria Milimani kuria cira uyu urathi na mbere na guthikiririo na kana umuthi niguo ri muthenya wa kurehe mateta macio na ona warehe mateta mau ma gutetia maimirira kiria mareka makarani ma magoti kana karani ma aigoti ni maragerera form icio kana kagukwerera petition ile icio nigetha maroreka ni kinyanirie kiwatho nigetha ru gicoke gukorwo na muthenya uri rume gukorwo mundu akiuga o niguo ndirona no niguo ndirona nigetha na jaji a igoti riri ria Supreme akorwo magithie keheri-ini hanini makorwo magitua cira thiini wa thiku 14 kuma muthenya wa umuthi hau mbere ni he manadi timorano hauja atetia cio makiumagario ni kirindi kinene muno kiria kimarehete guku igoti-ini ria Milimani na no tuko tugikumenyithia uria kurathi na mbere ririkana kuria turi na mwandiki witu wa mohoro gwitwo Masewadi ya Murithi ni Junior ararwa maundu macio mwena ucio na kaundu gothe kageni gikorwo gagikinya ni tugukorwo tugikumenyithia uria tumenyete nginyagia riu mwiroreri ni ati cira wa gutetia maimirira ma ni urikitie gukinyio wa mbere ukinyirio ni mundu umwe handu-ini ha muikia wa kura coka ni gitwe na petition yake ria yareho ni andu ana aria mathithangite IBC undu umwe na president Muthure na deputy wake Muthure na ni mari na mahoya maria mahoete igoti na tuko tugithomera uria marenda ningine turaigua nayo ngwataniro ya Azimio nayo ni coketie cira na mambire gutuma cira wao kugerera mtandao niyo twitaga digital na tuko tukumenyithia uria kurathi na mbere
Utachukua kwangu. Ama na tena kwa pikapili. Kwa mpaka zifike ndani. Wacha waheshimiwa kuja peke yao. Hataki mtu anawafuata. Patia huyu. Patia huyu mheshimiwa huyu. Tabeba.
Kila mtu nyuma ya meza. Wewe, media. Wewe nyuma ya meza. Rudi tu nyuma. No Raila, no peace. Sana. Lobri. Sasa tunataka niende vision. Watakuja kuongelea. Sawa, acha mimi basi nikaa kwa barabara. Mambo? Upo? Sinaga hiyo kama kuingia. Nyama kwa nini? Kazi. Sawa. Sema hali. Mimi masaibu yangu vile ndio kawaida. Ndio ninachaja. Niaje? Usalama? Ndio yangu hapo ndani. Asante.
Ndugu. Wewe wacha sikia hapo. Hapo ndio.
nifike.